affecting dairy farmers in Murang'a. Cikaro-inĩ cia mbunge ya Seneti nĩkuo seneta wa Murang'a Sen.Joe Nyutu aroria kamĩtĩ ya iganda gũthuthuria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie kũhingwo gwa kĩganda kĩa arĩmi a iria kĩrĩa kĩũĩkaine ta Murang'a County Creameries. To seek a statement from the Standing Committee on Trade, Industrialization and Tourism on the circumstances that led to the closure of Murang'a County Creameries in Murang'a County. Nyutu augĩte kuma kũhingwo gwa kĩganda gĩkĩ arĩmi a iria makoretwo magĩthĩnĩka na arĩa mathũkũmaga kuo magatigwo na mĩnyamarĩko ya kwaga mawĩra. 2. Apprise the Senate on the welfare of the employees, ascertaining if their benefits were paid, further outlining strategies in place to have the employees reinstated when the factory is revived. And 3. Explain measures in place to ensure the affected farmers continue to market and sell their milk for the duration Murang'a County Creameries is closed. Mũikarĩri gĩtĩ wa Murang'a Cooperative Creameries Union augĩte kĩganda gĩkĩ kĩahingirwo nĩ thirĩ wa makĩria ma ciringi mirioni 100. Gwĩkwo na mbara nene gatagatĩ kao na gavana ũrĩa warĩ ho, gavana Mwangi wa iria, no gũtiakĩhotekekire nake kagatarĩrio kĩrĩa akiuga ndangĩkwĩra kĩganda gĩtingĩhingũrwo gĩtekĩtwo kĩndũ gĩtagwo auditing. Kũhingwo gwa kĩganda gĩkĩ gũtũmĩte thirikari ya kaunti ya Murang'a kwendagĩria kambuni cia andũ kĩũmbe iria rĩrĩa magũrĩra arĩmi. No mũbango ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩ ona kwarĩkia gũverifywo mathirĩ na marĩkia kũrĩhwo, kwĩna maũndũ maingĩ marĩa makwamĩte thĩinĩ wa kĩganda. Gavana na komiti ya trade nĩ ĩrĩga gũcerwo kĩganda-inĩ gĩkĩ mena mũbango ũrĩa kĩngĩriũka. Rĩu mathirĩ tũraigua no marathugundwo. Rĩu ndĩ na thirĩ wa 2019 koguo twathiĩ twĩragwo we are still working on it. We are hoping nĩ tũkũrĩhwo. Ũndũ ũrĩa tũngĩthaitha gavana witũ na nĩtũĩ nĩ araruta wĩra wega, tũngĩmũthaitha aringwo nĩ tha atũhingũrĩre kĩganda gĩkĩ. CC wa iganda thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a Kimani Mugo nĩ atarĩirie makinya marĩa marabanga kuoya nĩguo kũhingũra kĩganda gĩkĩ. Tũrĩga kwandĩkĩra marũa county assembly tukĩmera nĩ tũrenda ona ma discuss in the floor of the house nĩ atĩa mangĩenda nĩgetha mũrĩmi witũ wa Murang'a atige kũhinyĩrĩrĩka tondũ factory ĩyo yarĩ ya gũteithia mũrĩmi ũcio, na koguo no njuge tũruta county government nĩ tũrageria ũrĩa tũngĩhota nĩgetha twethe the solution. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. No